Nitugukorwo twina mugeni thiini wa studio na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio nitukumenyana nake na tumenye kuria oimite tuigue karugano gake o kanini na ningi tukiigue wini wake na onake ni ndona akiamukiria akiuga maya ni maimirira matha gukorwo aingirite guku mitambo-ini ya Gikuyu TV etagwo Emmy Chris tukireke atugeithie na thutha ucio ri tukimenyane nake makiria. Emmy, no ageithika? Ndageithika muno makombe. Karibu sana guku kwa Gikuyu TV. Asante sana. Ngihoka kuria waima ni kwega? Pio. Na ni ndona woka wi mukenu koguo kamenya ndunaima kundu kuru. Nima. Thank you muno ni tondu wa gutucerera na Ngai agikurathime ni tondu wa guka guku. Amen. Ni tuwe mitambo ni mingi no uratu itua ria guka kwa Gikuyu TV. So karibu sana. Mbere ya gukuria kiuria o giothe ri ndukiambe ugeithie mundu uria uratwirorera hau mucie tondu ni magwetereire muno ni ndona ndumiriri ciaku ni magwetereire kuri marakumenya na angi matarakumenya na othe ni magwetereire ndukimageithie othe manyite ugeni tabarira-ini ino. Mwathani agocwo mwiroreri maritwa ni Emily kana Emmy Chris ni ni ndi guku kwa Gikuyu TV tutwarane wega tumenyane tuine na Ngai atutongorie. Aha. Mundu ogwitwo Emmy uciarirwo ku? Okay, Emmy Chris aciarirwo mwena wa Karatina. Kundu mutito-ini turarita uria Kagoci. Akathomera cukuru witagwo wa Gitundu primary nginya class 5. Kuma class 5 ngithi mwena wa Kirinyaga. Ngathoma Mathia primary. Na ngacoka ngaingira Mathia secondary. Nginya ngarikia form 4. Koguo we unini no waku wothe ukurire ku Nyeri? Ngurire mwena wa Nyeri hanini na mwena muingi wa Kirinyaga. No tuge no ta gicigo kimwe hatiraihaniririe muno ni kuri mundu ugaga ni ndaciarirwo Kinangofu ngicoka ngikurira Mombatha ngirikiria Ikamba-ini riu ndamenya kwa biu niko ni border ya Kirinyaga na Nyeri niguo. Na ni tukwaria muno uhoro wigie kiria gikurehete guku na kiria gikurehete guku ni wini no tete kuigua karugano gaku unini no waku mundu ugwitwo Emmy ugikura ri kana hihi kiheo giaku kia wini ni giakunukite kana he mundu wakuranite? Okay, nie gikura ri gitumi kia ngoro ngigua no nyende kuina ndaigua mami witu akiina no akiina nyimbo ici cia metagwo atia cia tene ni cia tene na ndaigua na mugambo no ni dia koretwo ngimenya no nyine no ndakura ndathimo na Kirinyaga ni ndajirie guthie Sunday school na twaina singing games ngaigua ni ndiraina na mwarimu wa Sunday school etagwo Mama Alex Mathia Mathia PC ni ajira kaire no wine kana de brigade ndainithia ri ukaigua my elders ni marajira ina ni uraina wega no niho ndakurire ngikoragwo ni ndiramenya kuina ningi ndathi high school ni ndakorirwo ngiinaga CU na ngimenya ni ndikiheo na tarike nguria atiriri your mom ainaga nyimbo traditional kana cia gospel kana ainaga ile kuicio cia tene? Gwiciria gitirifo kiu ri mami witu ainaga ici cia Jane kana rimwe cia Kigoco ngaigua ena mugambo mwega no ndamenyaga ndiramuigua no aine riu au ngigua nani aga riu ndakinya Sunday school no ndamenyire ni ndikiheo. Koguo no ugi atiriri wini wayo wa mamu ri no akugucagiriria ukaigua he agikwa mamu araina wega uguo onani no nyine nima na no nyende kumenya atiriri kana hindi ria wakuranire wina kiheo ri ni hagire na mundu ungiuka ithenya-ini na anyite kiheo giaku ahuhiririe hihi nigetha githie level eke? Asa ukoro ni ndauma gwitu mwena wa Karatina ndoka mwena wa Kirinyaga ri ndaikaria na my aunt na ku gukoro ni ndirathi nginya PCA ri ni kwethera tondu my aunt ndari wa PCA ikoro ni ndirathi ku no mwarimu wa Sunday school ni ajira no nyine na Eldom etagwo Mrs Kafata ni ajiraga we ucio mugambo waku no urutithie wira no riu no ndo nini ndiamenyaga uria aramin riu gukoro ngiuka kuina ndekorire riu ndauma Kirinyaga ndokire Nairobi ngithoma PCA sociani no tondu ndaigua ndi no horo wa kuina ri ni ndekorire ni ndaingira praise and worship na hau ngithie riu ngurite na utanaingira praise and worship ri ni ngora tucoke thutha hanini haria mathomo-ini maku ri ni rathoma ukiinaga ni urakora handu he handu ratongoria ito tono turia tungi kana ugakora hihi kanitha-ini ni ratongoria na riu no atwira ningi no
wakinya kuria social PCA na no ikira praise and worship no ri ho gatagataini utanaingira kuma haria kuma kuria gicagire ugigoka guku nigetha uke social ri au gatagataini ri ni kuri undu ungituma ugoce Ngai kana ungigayana na eroreria maratwirorera mamenye ati Ngai ni arutaga mundu haraihu agikamukinyia haria aramurathimira Kejuge Makubi ni ndarekie form 4 na ngikoro ni ndoka Nairobi rugo kana Nairobi ri okokwe mundu ana haso Nairobi eno Makubi nini ndego andu othe arĩa maikaraga harĩa Kayole Masimba Patanisho gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ tondũ niĩ ndĩ mũtumia ũrĩa wana haso mũno I have been a hawker mĩaka mĩingĩ mũno hawker wa kũhũkwo wega biũ na o hindi ũngĩhũkũrĩ ona njikarĩte handũ ndakoragwo ngĩina okorwo nĩ twathiĩ na ciama cia atumia ma ũthoni-inĩ nĩ manjĩraga nyinithie rĩu hau nĩ ndakorirwo ndĩna kwĩrirĩria na rĩkorwo mũtũrĩre ũyũ ndĩratũra rĩ Ngai no ahe ũndũ ndĩmũcokagĩrie ngatho naguo rĩu ndetha ũndũ ũngĩ ingĩcokeria Ngai ngatho naguo ngĩona no ndĩmũinĩire na nĩyo rĩu ndakorire ngĩthiĩ nyĩmbo ndandĩkaga ona ndĩ high school no ndandĩkaga nyĩmbo ikora rĩu ndaikaraga ngĩandĩkaga nyĩmbo no ndiarĩ serious tondũ nĩ ndonaga ndingĩhota kũruta nyĩmbo no ũndũ wa situation ĩrĩa ndarĩ tondũ na kũruta nyĩmbo rĩ nĩ kũrenda wĩbangĩte nĩguo rĩu ndekoraga ndandĩkaga rwĩmbo rũkora roka hakiri-inĩ ngĩciria ndeka ĩngĩ no ũndũ wa maũndũ marĩa me hakiri ngakora nĩ rũrire na rĩu wĩ haha kanitha-inĩ rĩ waingĩra praise team praise team waingĩra rĩ nona ta wĩini ũrĩa warĩ naguo rĩ nonire ta wĩini waku wathi gĩkĩro kĩngĩ ndathiĩ social rĩ ndambire ngĩthiĩ social kuma 2012 2011 no ngĩkorwo ndĩ backbencher mũmemba wa kawaida no ndaikara kũrĩa thutha rĩ nĩ ndaigua hena ũndũ ũrangucĩrĩria gũka praise and worship na ngĩtua itua ngĩũka praise and worship 2015 ndoka rĩu nĩ ndainaga rĩu kigoco ke no ngaigua bado he ũndũ ũtigarĩte no rĩu kũringana na situation ĩrĩa ndarĩ rĩ ona ndaigua ndĩna ũndũ ndĩrenda gwĩka rĩ ndingĩahotire kũina nĩguo na nĩrĩo ndaiguire nĩ kwenda kũina ngĩhoya Ngai na andũ aingĩ makĩni support mũno na ndĩrahota kũina haya hĩndĩ ya nĩ ũrahota nĩ kwenda kũina rĩ na nĩ watwĩra hau mbere nĩ watungaga nyĩmbo rĩ hihi wagĩrire rũngĩ watungĩte mbere kana nĩ rwĩmbo rwerũ watungire rũrũ ndaina thaa ici rĩ nĩ after gũkorwo nĩ ndauma situation ĩno ya gũkorwo ngĩhaco mũno gũkorwo ndĩgũka na ndagerera ihinda iritũ mũno makũmbĩ ihinda rĩrĩa rĩkinyaga nĩ harĩa wĩ nyũmba ũroria Ngai karĩa atandangĩkire nĩguo ũhacũrire mũno no maica maku marĩ stagnant na nĩkĩo ndokire na rwĩmbo rũrũ na ngĩra Ngai atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ na thĩna rĩ baba nĩ ũrokire nĩguo ũramba ũrahonia ngoro tondũ ngoro ĩna ruo makũmbĩ ndũngĩhota kũmũgoca akĩhonia ngoro na akĩhonia mwĩrĩ na rĩu ngĩona handũ wa kũmwĩraga tu na ihoya rĩ ingĩhota kũina rĩ no hote kũũmĩrĩria mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ta ũcio wakwa mũndũ ũstragũrĩte mũno tondũ okorwo kwĩna mũndũ wana struggle makũmbĩ nĩguo rĩu ngĩona ndĩmũinĩre no ndiagĩrire rwĩmbo rwa na kũrĩa tene rũrũ ndainire rwokire ndagĩka ĩyo na ngĩkorwo nĩ ndarũina rĩu rwoka rwĩmbo rũrĩkũ na ndũmĩrĩri yaruo nĩ ĩrĩkũ nĩ rũu rwa mawĩko no mbere rĩ nĩ ndokĩte rwĩmbo rũngĩ rwarĩ hakiri-inĩ rwa atĩ nĩ nguongithia no ũrĩ ongithia tondũ mũthatũri wa kĩrathimo gĩaku rĩ ũngĩkorwo nĩ athatũrire hana rĩ ona nĩ aroka gũgũthatũra nĩguo rwathiĩ guo nĩ ũrĩkinya ihinda nawe wongithie no ngĩona rĩu before njũke gũkwĩra we wĩ makũmbĩ atĩ nĩ ũkuongithia rĩ nyambe ndĩigue niĩ atĩ anjũĩ nginya kuma itarĩ ndaciarwo na agĩkĩra mũgambo na agĩkĩra rwĩmbo nĩgetha ndĩmũinagĩre rĩu ngĩona nyine niĩ ngwendaga ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria narua ũtũhutĩrie o hanini rora kamera ĩrĩa ũhutie rwĩmbo rũu o hanini wanjũĩ niyo na itanaciarwo na ũkĩnyũmba nĩguo ngũgocage ngwetha kĩgiria gĩa gũkũgoca tondũ nĩ ũhete mĩhũmũ baba nguoya ndarama niĩ ngũinĩre karengarenga niĩ ngũrũgĩre ota Miriamu niĩ ngũgoce ota Daudi niĩ ngũrũgĩre rĩrĩa ndĩna thĩna baba nĩ ũkago kahono
Riko inetwa ni mugeni witu wa muthenya wa mothe etagwo Emmy Chris na ngothoma ndumĩrĩri cigano na nĩgetha njokererie kwĩ mugeni witu he mundu waiga sauti nayo aiga ni sauti njega muno etagwo Lydia Munio Grace wa Naivasha akaiga karingaringa undu ucio mukenetie muno Susan Java akaiga rwimbo kwagira Grace wa Naivasha akaiga wa Pinduru haya ena mundu ungi haha uraiga ena nyimbo njega na mugambo mwega muno ni eguthie haraihu ucio ni mundu gwitwo Sami nake mundu gwitwo Monica wa Kayole akasawa sana araina ta mukorino haya Emily uko chajo kabisa ucio ni Shiko wa Meja Esther Dathi nake akaiga aratwirorera Gomu na ni uraina wega muno haya mundu gwitwo Shiko wa Meja akaiga iyo thauti ya gutuma mithwirege ndare haya mundu gwitwo Agnes Ihiga akaiga rwimbo ru ni tiki haya asante sana mundu gwitwo hiyo sauti ni poa sana ucio ni Monica wa Kayole nice agirirwo ni muthenya haya ucio ni mundu gwitwo Disam Karise na he mundu aiga mugambo ni fio aretwo Sami andu ni aingi muno matwandikira ndumiriri na magikenio ni karugano gaku na wini waku muno Joy B arakwira atiriri hi pilot geithia Emmy muno no wagwitwo Nyeri na mwe smart muno ta monjuririe njwire yo niriku Joy B na akiri haya mundu giretwo Abros wa Kayole akaiga karibu mgeni tunakungoja sana Abros wa Kayole a nice song okay a nice song there my sister go far God bless Abros kuma Kayole haya ndumĩrĩri nĩ nyingĩ no rĩu nĩ ngwenda tũcokererie ndereti-inĩ itũ Joy B nĩ tũkũmĩra nĩ ũgũtũhe namba nĩ ũkuoya namba yaku nĩ ũkũmwĩrĩra na hau nja njĩre ĩyo nĩ ĩrĩkũ tũcokererie haha wainĩra rwĩmbo rũu waina mwaka ũrĩkũ okay rwĩmbo rwakwa rĩ ndainire Amanda Ngũ more than 2 weeks aya nĩ rwa mwaka ũyũ haya koguo rĩu no kũrĩ wa mweri ũmwe na mweri ũmwe okay tatwĩre atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũkũrũ wake rĩ ona kairĩtu kanini ka mĩaka 5 no gakwĩre atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga kambĩrĩria gũgũtaratarĩra rĩu akarora ũguo karigwo rĩu gakarĩ koĩ wana ũrĩkũ no nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ ũkũrũ wake rwĩmbo rũu no korwo na mweri ũmwe rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩinĩte rwĩmbo rũu na mĩaka 30 kana mĩaka 10 kana mĩaka 5 ũkũrũ-inĩ ũcio wa rwĩmbo rũu rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte na wĩini na makĩria wĩini wa gospel okay ni nderutĩte atĩ makombe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo ũkĩruta kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete ũgeka na kĩũndũ nĩguo okorwo kwĩ ũndũ mwega mũno rĩ wĩini nĩ ũndũ mwega mũno tondũ wĩini nĩ njĩra ĩngĩ ya gũkorwo ũkĩaria na Ngai kwĩ andũ matakoragwo good in go intercede but no aine rwĩmbo rũkinyĩre Ngai na kĩũndũ rĩu niĩ nĩ ndaigua gũcokeria Ngai ngatho na ngera mũndũ wothe ũreciria kana ũiguaga nĩ arĩ mũgambo one thing ndũgathikĩrĩria andũ tondũ majority of people mokaga gũkuna kũhinga kĩoneki gĩaku nĩguo na magakwĩra kwĩna andũ aini angĩ anene rĩu ona waina rĩ no mbia ciaku kwananga kana no mathaa maku kwananga no reke ngĩkwĩre makũmbĩ gũtirĩ ũndũ mwega ndũngĩhũthĩra kĩheo gĩaku nĩguo na no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ waiga rwĩmbo rwa mbere watungĩte wĩ high school no ndwahotire gũthiĩ studio kũrũruta no gĩikara mĩaka mĩingĩ o nginyagia last month nĩguo ũrahotire kũruta rwĩmbo rũrũ twĩre nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ũikarĩte na ũgakorwo wĩna experience ĩyo rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũratunga rwĩmbo na akaigua tondũ mũndũ agĩtunga rwĩmbo gũtirĩ mũndũ ũtungaga rwĩmbo rũtarĩ hit andũ othe matungaga moĩ atĩ rwathiĩ mĩtambo-inĩ rũgũtuĩka hit koguo gũtirĩ mũndũ ũtungaga rwĩmbo rũrũ andũ othe makorwo moĩ nyĩmbo nĩ njega tiga atĩ rwaimĩra gũkũ kũrĩ andũ nĩguo rũiyũkagio na njĩra itiganĩte nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga thĩinĩ wake ndĩna rwĩmbo mana ndaina rwĩmbo rũrũ nĩ rũgũtuĩka hit nĩ kũmenyeka kĩkĩ agacoka o rĩmwe thutha wa gũtunga rwĩmbo wega rwarĩka rĩ naina nyũmba akaigua nginya roho nĩ aroka rĩ o rĩmwe mbeca ikaga mweri wa mbere na wa kerĩ mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ akinya mwaka wa kana akaiga niĩ ndietĩtwo na agatiganĩria wĩini ũcio no werĩ ona thutha wa kũheo rwĩmbo wĩ high school na kwaga kuona mbeca cia kũrũruta nĩ ũraikarire na rĩrĩa ũraiguire rĩu nĩ wahũmũka rĩ ũrathiĩ studio na waruta rwĩmbo mũndũ ũcio ũrakua ngoro ndũkĩmwarĩrie okay niĩ ngwaria na ũcio ũrakua ngoro
ndimwire ona ungikorwo we in a situation utangihota gukorwo ukiruta rwimbo situation iyo ri niyo Ngai arahuthira nigetha okia kurathime tondu ingirona ni maica marenda ikarite kana kuhaso kurada na haso ningionire ngihota gukinya hau nginyite no kuhaso ku ndahasuraga ihinda riu ri niko gwatumire nduike nie Chris wa umuthi tondu ndina undu ingira Ngai ati ni urutaga mundu riri-ini uyu kamutwara riri-ini uyu ati we uroneka utari na riri Ngai ni aroka gukuhumba riri nginya utuike wa gwitikirika na ungikorwo ni urutite rwimbo no kaigua ona waruina kana wathi warutwara kwa media rutiraino tarwa Chris kana tarwa Betty Mwangi kana tarwa Shirwa GP ri message yo we hau rwimbo-ini ruu ri imagine kwi mundu ikinyagira ikamuhutia na akaigua kweli ni ndahona ona ungikorwo nduraina rugakenererwo ri kwi mundu uthikagiria rwimbo ruu rwaku utuko na muthenya na rukamuhonia ngoro kiguo ni nguka kwira ucio hana torakua ngoro angi ahana tani atungata Ngai uyu wakwa tondu nie ni njui Ngai wakwa ni ekaga ungikorwo ndarandigire hindi yo ndirahanite ta ngurira ri na arahumba riri ri na reke njuge ni kuri ma destiny connector kwi mundu wonaga na muiritu kana mwanake uyu ri kwi kindu kiega kingiuma thiini wake na gokaga kunyitirira na gagukinya haria Ngai endaga na reke njuge ndukanaigino mundu waku makumbi no nguigino umuthi tondu nduri mbeca no rucio tamakani we ngabatara riu ni tungiracemanite nawe na kuu mtaani kunyarare no ndiramenya ni Ngai na njuke ngukore niguo aha good ciugo njega muno na cia goro na kiri kiki ingienda gukorwo ngikuria ni rwimbo rwa mbere na rwimbo ruru ri na thauti njega audio ni njega na video ni thaka ni kiki urahuthirire kana ni njira iriku urahuthirire urekora atiriri tondu andu aingi tu story twa rwimbo rwa mbere ri tukorwo tofauti muno rwimbo rwa mbere ona ndingienda tuthako guku ona rutire na mbica njega audio yatukanite anga atia weri niki urekire nigetha utigire ni waruta kindu kina quality okay one thing ona kuina da wekire as a surprise no de Facebook ri ni hothagira social media wega ni ndiraingira live muno ngaina nyimbo cia muini wothe de live no he mundu mwanyitire guoko na Ngai aturia murathimete na mutware haraihu etagwo Betty Mwangi wa Minyorono Betty ni ndamwaririe na ndakoretwo njariria andu aingi ukama inbox no mundu akaigino no Betty ni ahuthirio ni mwathani akinyita guoko akidwara akijira the studio ngania ekana na undu mwe ndaugire we urano ni mundu fulani ekona ukamunyarara no na Betty anjiraga heruta hau wikire hana mena mundu gwitwo muhiko na makinyita na ngitikira kunyiha ndiarorire tondu tari wikirora kiga ri no nyone ndi munene muno he muhiko kiga no hakiri kana utungata ebere yakwa niguo akwira haha urainire ta mwana ri itikira guina ta mwana nigetha Kristi agutondere twegi one thing ingira kwira mwiroreri akonyihe kila mahali nyiha nigetha Ngai yakwa bara no Betty ni anyitire guoko na nginya hau nginyete ona video yakwa ni tuinite nake na Betty ndari anoganini niguo na Ngai aturia murathimete good riu tugwika uguo tire tutigotinda tugithie break ndenda riri ni kuri andu makunyitete guoko togo waiga Betty na ni kuri andu matwikete teithio ungigakinya hau ukinyite ri ni kuri andu magukirukithite ikiro ciganona nigetha wone gacira ga gukinya haha andu acio no nyende ari ukuririkana hihi ri no macokerie ngatho na oho ri ni ukunyitithania na mundu ungigeithia na tuguthii uguo nginya tukimere kuria wonekaga na namba ya thimu no mbere ndaya ri tacokeria andu ngatho ona aria maratwirorera okay wa mbere gucokeria andu a area etagwo apatanisho ngatho kuria hasurite muno ku ndendagia nguo ya wasahoka ndendagia andu aingi ngatho nguo wa mbere ni gucokeria arata akwa othe apatanisho ndingihota kumagweta othe tondu othe ni makugura ni kwa kumagweta no ni ngugweta aire tumendagia miji hau patanisho ara masiba metago wa miji wa Ruguru sister yake Shikoni awa Lewis awa Mwangi a Monica othe ni ngumacokeria ngatho jokerie Nancy Shege ni my friend ni ndathoma hake driving last month ni murata wakwa muno Shege wa assassin driving na andu mathi mathome assassin ni kundu kwega na kwina uthomithia mwega joke ngeithi ndingihota kumageithia othe tondu ni aingi mundu itako ithia area yothe ya mundu wothe uje ya wa Ken wa Shirwa Njoroge othe magirike njoke ngeithie ciana ciakwa niguo ama mama of 3
akakenera Ngai ni kuhe iheo icio njega niguo metagwo Rona Wycliffe and Chantel na kairitu jikara nako getagwo Roda na njoke ngeirie my mom ekura mwana wa Kagoci etagwo nyina Jo mutumia mwega muno my role model a hard working lady na ngeithie aratuciaranirio mwetagwo mama Chris mwana wa Kirinyaga my brother etagwo Jo Kagoci na my sister etagwo Lily Karatina anataka ndingĩhota kũmageithia ole mwakombe mũndũ wothe ũkũthiĩte ndĩmũgeithie na muno jokerie ngatho all my FB friends anataka their FB either ni ukomentaga either ni encourageaga ndakugeithia muno mundu wothe woni supported na mahoya na mbeca ciake tondu kwi mundu wonaga no waruta audio waikara utarutete video gakuria kariki no ko kwe kindu gituma muini acoke na thutha mbeca niguo tondu ni ukora ni waina audio mundu wothe arakwira ni ndirenda tuone video ni ndirenda no ugakora nduri na kiria rugendo ro tiro huthu no nie ndiracoka na thutha soon end of next week ni kuruta rurwa no muhaka ona we wogithi tondu Ngai ni aroka guthatura kirathimo kiu kihana ta githatite niguo amen thank you muno mundu ugwitwo Monica wa Kayole arakwira nga ogere my good friend no ni your friend ni andu arakwira ogere no ru ndu ni cio kaingi cio kasi okay ni ndamiona mere okay St Patrick ari raji ego kira Grace wana ibasha kaiga Emi Chris uniatie hii nywele uko studio uri magikei na kiaga kenio niwe muno na ndoage aige muno maraigatene makenio ni ciugo ciaku njega na wini waku ndaruta mere atiriri rwimbo ruru rwaku mundu angirwenda ri akirwona okay rwimbo rwakwa rwe YouTube na ni rwimbo rumwe ni single ndikirete audio na ngekira video Emi Chris YouTube Instagram Emi Chris kila mahali ya Chris niguo na rwimbo rwakwa rwina skiza no ujikire tafadhali no ujikire skiza tune 532 80 32 yeah thank you muno wageithia na mwire tugitwo Kinjo kuma kuria Mlolongo ndagithika muno Kinjo na ngitagwo Mire N akanjira ngugeithia ndagithika aya tukirikireria ri ni ndu wa mundu hihi ukienda kwaraniria nawe mundu hihi ungienda kuga atiriri ogwo wanyitirwo ni Betty Mwangi ona ni no nyende unyite guoko nigetha ona ni rwako rwa mbere ri ngaruta gikindu kwaliti tarwaku mundu ucio ndukimuteithia uri angigukinyira okay mundu ukienda kunginyira ungijaga muno ndiaga muno Facebook no ni inbox ndigi no aga mundu niguo no ungiona taitaracokia message no ndicokia no ngindumira request ri nigo accept onoko demo yuri friends no nigo higura page makombe nigetha hota gukinyithia gukinyira andu aingi na no nyite bado Instagram Emi Chris na nyamba ya rekede mahena baya kwa yadhimu na tafadhali kwa ndo oyaga namba ya yadhimu ugakora mundu arakwandikira message nona namba ya kwa yadhimu ni 0717 42 91 20 0717 42 9120 yeah good ni ndakera muno tondu wa gutucerera na ni tugucoka tuhike na rwimbo ru o ringi na we karibu goko ringi na ringi na agikorwo rwimbo ruhana uguo ona ru rwa keri ri no tuguthaka tondu ni rwimbo rwega na ngikiona mundu raturura akienda njira ya guka Gĩkũyũ TV no munyite guoko ni hari kirathimo mundu agayaga ni tondu tu wa gukiria mundu ruwi koguo ri ni wega kuri acio othe waiga ati makunyitite guoko nigetha winu waku kinya hau ukinyite na ukinye guko Gĩkũyũ TV na we ugitwika gataracari Ngai agikurathime so karibu sana ni njoi ni andu aingi muno mekwendete mageithie no othe mundu ndahotaga ona mundu aki ukuririkana waima murango uyu ri niguo gukorwo ukiririkana koguo ri umere atiriri guku ni uri ukahindi so karibu sana ni no kurekereria tafarira nigetha utuhingire na rwimbo rwaku o ringi amen thank you mwiroreri tendete wa Gĩkũyũ TV mwirori wa Gĩkũyũ ni twarikireria tafarira itu ya muthenya wa umuthi
na mugeni witu ni atuka kirathimo hari andu aingi muno ona ndomiriri ndingihota gucirikia tondu ni nyingi ni makiria ya 1000 na ni njui ciugo iria akuheri ni cia guteithia o handu no agia na mwihoko na kirigiriro na no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi njokie ngatho cia mwanya kuri we watwirorera na njuge aria matabarire ndo gukinyana na njira igwete John Bogo mtoto wa Sonko na mundu ugitwo Ibrahim Mushiri othe kamacokeria ngatho cia mwanya nie ni kumira ndiraimira na mugeni wakwa ugitwo Emmy Chris. Bye bye, tuonane muthenya wa Sunday thaa 4 nginyagia thaa 7. Emmy Chris, hai magara uthi wega tiga watuhutiria o ringi rwimbo ruu rugituma wiko tuhutirie munene wa nene ndakuneneia ni udutete okurayama mawiko maku ni magegetie giugetie ni ende mbere yaku kuoya ndarama ni nguinera kalengalenga ni ngurugera ota Miriamu ni ngugose ota Daudi ni ngurugera wajoe ni ona itana ciaro na ukinyumba ni gukugocage wetha kigiria gia gukugosha tondu ni wete mihumu baba guoya ndarama ni nguinere kalengalenga ni ngurugera ota Miriamu ni ngugose ota Daudi ni ngurugera thina baba ni ukago